Ĩna nĩ ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũtumia wa mũndũ wothe wĩ haha kana mũtumia ona ũmwe ũtangĩhota. Gwĩka atĩa? Ĩ kũmũhota. Ai! Mũtĩ wagaga gũkinyĩrĩka ũrũgamĩte, no ngĩũtema ũgwe, ũhutagia nginya gacũmbĩrĩ. Ũngĩtio ngoma, caria hunjia-inĩ. Ũngĩtio ngoma na no maramũingata? Ũkoragwo kũu. Konaga mũndũ tu ararũgama agũthũkĩrie rĩtwa. Nĩ very Na true. hĩndĩ ĩyo na makuo marĩa makũhaũra raia. Na mũthĩgi. No angĩtarũrwo guo, no aroge andũ gĩcagi kĩgima nĩ ũrogi ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ngona rĩu wagĩrĩirwo kwenja kinyozi ya jinyoi. We ti wokĩrĩ na gĩko makĩria, tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmwenja. Ũkĩra mũtumia waku ena gĩko, we nĩwe wĩna gĩko makĩria. Ũguo rĩu rĩ, side chick ĩtarahe mũtumia gĩtĩo rĩ. Nĩ ngui. Ĩ ndauga atĩa? Kaĩ ndauga ikadauga. Kawa kiugo gwĩna marakara atĩa? Ini. Ĩ? Nĩ ngui. Side chick ĩtarahe mũtumia gĩtĩo. Ũgĩkona mũndũrũme ũcio rĩ, nĩ mũka ũramũthondekete. By the way, andũ aingĩ marathira nĩ ũthayo. Nĩ ũthayo brother. Ĩ, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, andũ aingĩ marathira nĩ ũthayo. By the way, tondũ wĩna handũ wĩnyitĩrĩire nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ atangĩgwĩka. Ai. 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 Wĩna kĩndũ gĩaku. Ona mũthuri nĩ atarĩ kĩndũ nĩ anyararagwo mũno nĩ mũka. Ona ngui yaku ĩgũgĩkũrũma. Ũtarĩ ona kĩ. Ũtarĩ ona kĩ. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri na mũrata wakwa na subscriber wakwa. Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na matu ngũririkanagie mũrata wakwa, angĩkorwo biũ biũ nĩ ũranjĩndorera na ndũ subscribe-ĩte, he tu subscription ĩyo ĩmwe tuma. Nĩ ngũkena mũno. Ngwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩni support nayo na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ndĩrenda tũkinyie subscribers ngiri magana merĩ na tũtigĩtie o andũ ngiri ithano. Please kindly tiga kwĩrorera platform ĩno na ndũ subscribe-ĩte. Ũgũkorwo ũkĩnyũnũha tondũ wa rĩrĩ. Imagine kwĩrorera video ya ithaa ũkahũthĩra bundles icio ciothe na ndũ subscribe-ĩte. Please ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũ subscribe tũkinyie magana merĩ, matatũ, mana, matano, tũthiĩ ũguo tũkũrĩte. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku, we follower wakwa, we mwĩroreri wakwa, nĩ ngwendete mũno makĩria. Ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũririkania kana gũkũgwetera, ndĩna kaũndũ kega mũno, ndĩna mburoti ndĩnacio, mburoti citarĩ nyingĩ ndĩnacio. Ĩno nĩ project njerũ, ndĩna project ndĩrarĩ nayo kuma gwa tayari ĩrĩa ndĩrakwendagĩria kwa Mũthũci. Rĩu ndĩna ĩngĩ njega mũno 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 mũno. Na project ĩno rĩ, he handũ twĩtaga Kithioko. Rĩu haha ndũgũkinya Kithioko, nĩ thutha wa Kithioko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndendetie mburoti handũ hau rĩ, mũgũnda ũrĩa twendirie, by the way, ndĩronire one of guys arĩa twendeirie rĩ, araka petrol station hau. Eish, can you imagine? Na mburoti ici no andũ ndaringĩrĩirie haha. Rĩu he mũndũ ũrathire hau kũ-invest na petrol station. Na mburoti icio agũrĩte raithi tondũ ndendetie tene o like 3 years ago. Rĩu ũngĩthiĩ handũ hau wone ũrĩa hakũrĩte, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno. Rĩu hau thutha wa mũgũnda ũcio ndendetie rĩ, o thutha hanini, kĩndũ mita cigana ũna kuma rami-inĩ. Rami ĩrĩa twĩtaga Garissa, ĩno ya Garissa Highway. Barabara ĩno ya kuma Thika ũguo ũgathiĩ ũkĩrĩte nayo ũgathiĩ ũgakinya Matu ũgakinya Mwingi, ĩno ya Garissa Highway. Kuma barabara-inĩ ĩyo nĩ mita nini mũno ũkinye mũgũnda-inĩ. Na ndĩna mburoti nini mũno mũno mũno, handũ hega mũno, handũ hakĩtwo, ma neighbors me kũu, kila kitu iko huko. Thitima cirĩ o hau, hau twĩna mũkawa twĩtaga Thatha Hills Hotel, Kithioko ĩ hau, a very big town Kithioko. Mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 60, mburoti cia 50 by 100, mburoti ci hakuhĩ na rami, ndĩciĩte commercial, reke ndĩciĩte commercial, handũ ũngĩthiĩ na ũikare immediately, mburoti ci handũ hega mũno mũno mũno, 160 cash hamwe na title. Mũndũ ũkũgũra na installment nĩ 180, wĩigĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Ici nĩ njũĩ ndigũtangatha rĩngĩ, ici nĩ iria ndangathaga rita rĩu. Ũgakora nĩ ciathira. He ingĩ ndĩratangathĩte Katutu o ta icio, na andũ arĩa mwathire Katutu, angĩkorwo actually nĩ wagũrire mburoti cia Katutu iria ndagũtangathĩire commercial, rĩu ici cihana ta icio kana ici ciagĩre makĩria ũguo. Angĩkorwo nĩ wagũrĩte iria na no wende handũ hangĩ ta hau, igithia ona haha, hũra namba ĩno ya thimũ na ihenya mũno: 0715 99 9909, 0715 999909. Ici ĩyo nĩ namba ya wobici. Ũngĩenda kũbuka, ũngĩenda kũrĩha, na tiga kuga atĩ nĩ ũgweterera atĩ ũkarĩhanga rũciũ, ici citigũikara, mũrata wakwa. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrakwĩra na harĩa ndĩragwĩtĩra, ta tiga nĩ ũkuona na mbica iria ũgwĩkĩrĩrwo. Ũngĩkorwo wĩ kũnene, tũhũrĩre na namba ĩyo, kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724333313, courtesy of Tayari Lands and Housing. Wobici ci harĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Karibuni sana muthenya wa umuthi, na ndĩ haha ndĩ na muthuri twendete muno muno muno. Nĩ njũĩ nĩ tũmũmicĩte, tũtiĩrĩgaine nake. Bishop arĩire thigũkũ akĩnjũrĩra. Bishop Man Kush, we have this great man over here. Jina kubwa hiyo. Jina kubwa. Na karani ya pesa. Jina matata ile. Jina kubwa. Rangi ni ya pesa. Nũĩ andũ arĩa angĩ makĩiga stoko, niĩ menyagĩrĩra rĩtwa. Hey, ndakora marĩtwa ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ. Nĩrĩo stoko yakwa. Marĩtwa mena bata tondũ he handũ hangĩkinya wage gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩtwa. Ĩĩ, Bishop ko ũtarĩte? Na andũ aingĩ rĩ, ati kũrĩa itarĩte, to ũtonga ũgakaigua wa relax. Okay. Ah, karĩ kĩ nyamũ icio ũtahoretie kana cikare ũguo, kana ũgĩciĩkĩre kara ĩmwe citige kũmena mũnuko ũguo, no kĩona ũrĩa gũkũ gwathakarire. Mũthurĩte gũture gũkũ rĩ, gwa Caimo. Nĩ Ngai. Gũture wega. Nĩ Ngai. Otherwise, Bishop? Niĩ ndirĩ na ũru. Niĩ no kwenda Ngai na kũiganwo nĩ wega wake, na ũkĩrorera maũndũ na maitho Ehe, ũrĩa marathiĩ. Ũkĩrenda gũtũra thayũ rĩ, ta wĩrorere maũndũ. Ũrĩa Ĩ, marathiĩ. nĩũĩ ũkoragwo na matũ merĩ nĩkĩ na kanua kamwe? Nĩgetha ũigue mũno, warie hanini. Wĩigue mũno, warie hanini. Ehe. Rĩu niĩ ndiaragia mũno. Nĩ gũthikĩrĩria. Niĩ nĩ gũthikĩrĩria. Ũguo naniĩ nyihanyihie kanua. Ĩ, nyihanyihia kanua, brother. Nĩ ũrandikĩaragia mũno. Ĩĩ. Otherwise kũhana atĩa? Niĩ ndĩrĩ okuo wega. No gũcukuma mdogo mdogo. Ĩni. Ndirĩ na ũru. Mũtumia wakwa nĩ mwega. Ciana ndiũĩ. Mũtiĩrĩgĩte kwaranĩria? Ah, ciana mũtigũgĩcemania thoko kũrĩa Wangigĩ. Mũtumia niĩ tiwe tũgĩikaraga nake. Ĩĩ, nĩguo. Ĩni. Ah, that's good. Twethete kangĩ. Ĩ, ndĩrenyitĩrĩra nginya ciringi. We wĩ mũkinyu menopause. Ndĩrenyitĩrĩra ciringi ngagwĩra. No arũme matigĩkinyaga menopause. Hatirĩ kĩndũ ndĩraruta. Ĩ, nĩũĩ nĩ harĩ hĩndĩ thaa yakwa yakoragwo ĩ 12. Rĩu ĩikaraga 6:30. Ĩgwĩte. Ĩ, nĩ 6:30. Ndũĩ 6:30 mĩtĩ yerĩ ĩ harĩa thĩ. Ĩ, hau nĩ ũgwati. Ĩ, karĩ kwenda gũtindĩkwo nĩ bũrũri, na niĩ ndikererete ciana. No ndĩna mũthuri wĩho wendagia ndawa. Okay. Ya kĩrĩa. Niĩ ndingĩhũthĩra ndawa atĩ nĩgetha kĩnyamũ nĩ kĩremaga. Ĩ, kĩarema wĩrorere. Ĩ, na nĩguo ndĩronire athuri maragũra ndawa icio. Niĩ ndikũgũra ndawa. Tondũ na nĩndĩrarigwo ndĩragũra yake, na nginya onake rĩ, ahana o ta niĩ, no harĩa rĩu atangiuga ndũyũ nĩ mũtonywo, niĩ nĩ mũtonyani, na mũtonywo ndũĩ ndabataraga atĩ ageke maũndũ marĩkũ, no mũtonyi o nginya maũndũ makorwo me sawa na ũkorwo ũrũgamĩte wega. Rĩu gakĩrega korwo kũrũgama, wĩhandĩte wega. Karega kũrũgama ũgwĩka atĩa? No gũikara o ũguo tondũ rĩu Tarĩ ũgaikara oro ũguo, kera Tũkiuge Ngai atĩa? Ngai, Ngai tũiguĩre tha. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ wĩroragĩra gũkũ mĩtambo-inĩ Mũno. Na kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na Bishop anga nĩ kũrugĩrwo gacai? Nĩ gũkĩra ndokĩra, nyuma toro na ndirĩ ndĩrarũndi. Kawakĩanĩrĩra. Ndirũndĩte. Ndakoma gĩtĩ-inĩ haha. Rĩu rĩ, he ũndũ ndĩronire ũramakia mũno, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na Ũgĩ na knowledge njega mũno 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 mũno. Ndĩrona story ĩrarĩ ho. Mũtumia ndiũĩ kana nĩ kũhĩtania marahĩtania na ciana ciake na mũthuri wake. Areyũraga na aroraga ciana. Rĩu rĩ, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrakora ihiko nĩ ciraritũha mũno rĩ, rĩu mũndũ gũ take solution ta ĩyo rĩ, na kwĩna andũ aingĩ wanakora nĩ kũrĩ ta rĩu he mũtumia ndĩrekaga interview haha, akanjĩra mahĩtanirie na mũrũme, ageririe kũnyua ndawa iria ciothe ciarĩ nyũmba nĩguo erute muoyo. Maũndũ macio rĩu, according to we Bishop rĩ, ũramona atĩa? Hena kanyamũ kamwe getagwo ngi. Ngi? Ĩĩ. Ngi ĩrĩa ĩ hakiri rĩ, yũmbaga gĩtete-inĩ kĩa iria. No ngi. Ngi. No ũmĩkoraga gĩtete-inĩ kĩa iria. Harĩa igũrũ. Ĩĩ. No nĩ harĩ ngi ĩngĩ, nayo yendaga gũikara kĩoro. Toka kũu nĩ kwĩrakĩhũnĩra. Rĩu nĩ kũdipendaga meciria maku wĩ mũndũ rĩ, wĩ ngi njũgĩ kana wĩ ngi ngĩgu. Tondũ ndirona ũrĩa ingĩruta muoyo nĩ ũndũ wa gacuthĩ. Karĩko? Ĩni. Gatũmaga. Karĩ kĩ kathĩna ũkoragwo umĩte kũ? Nĩko? Ĩni. Ti wendo? Ai, ũngĩrwo ũcore wendo handũ karatathi-inĩ, ũngĩũcora atĩa? No njorire ngoro, no njore kamũguĩ kamĩtũrĩte ũguo. Tathiĩ ũngugue. Wone ũguo nĩ kuga atĩa. Nĩ kuga atĩa? Ũguo atĩ kamũguĩ gatũrĩte ngoro. Wendo nĩkĩingĩrĩte. Ũthiĩ ũngugu, ũrore wone nĩ kuga atĩa. Kĩngwĩre Saimo, thĩ ĩno nĩ thũire gĩthayo. Nĩguo. Na gĩthayo gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩona. Ona Ngai nĩ athũire gĩthayo. Kikanona atumia amwe nĩ athayu mũno, such that mũrũme nĩwe kĩrĩa kĩndũ. Ĩĩ. Koguo angĩhĩtĩrio hani, nĩ eyũraga. Tondũ we mwenyewe nĩ mũthayu, ndangĩhota gũthiĩ gũcaria. No maandĩko ma Ngai moigaga atĩa? Ngai arathimaga kĩ? Wĩra wa moko. Maitũ. Mũtumia nĩ arĩ moko? Ĩni. Mũthuri nĩ arĩ moko? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ moko. Ũcoke wĩyũrage ti mũthuri nĩ ombana. No ũyũ nĩ arauga areyũragire nĩ mũthuri kũmbana. Ndaigua nĩ kũrandĩkirwo marũa mararĩ manene mũno. Well, whatever, simple, hũthia. Nĩ ũndũ wa kũmbana. Okay, nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ gũgakinya hau surely? Ndakwĩra, andũ aingĩ rĩ, makoragwo makuĩirwo hakiri, ndarĩ anjia kũhũthĩra ciake. Aha. Ahũthĩraga cia partner wake. Nĩguo. Na mũndũ ũcio ndarĩ anjĩria kũlive, nĩ gũ survive survivaga. You survive. You survive, you don't live. With what you get from someone. Yeah, na nĩkĩo Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jeremia 2 mũharianga wa 37, arĩa mehokaga andũ rĩ, magacoka kwao mahũndũkĩte, menyitĩte mũtwe na moko ũguo. Arĩa mehokaga andũ. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ agatũma mage kuona kĩndũ ona kĩ kũrĩ acio mehokaga. Anjĩre mũtumia wĩ haha wothe ũratũigua. Yeah. Mũrũme guo ti rĩera. Ti no mũhaka ũsurvive nake. Na mũthuri guo ti rĩera, ona mũkaguo we mũthuri ti rĩera. Ĩ nĩ wona arũme ũrĩa mararengwo na gũkũ kĩanda? Eh? Ta imagine nĩ wonoha mũndũ. Yeah. Ũkona ningĩ tĩ caitani ngĩkĩmenya mũndũrũme na mũtumia nĩ kĩ ingĩtwara. Ĩĩ. Ũngĩtwara kĩ? Ĩĩ. Kendige kugĩra haha mĩtambo-inĩ. Onawe nĩ weciria ingĩtwara kĩ? Ndikwenda gwĩciria ndigokĩrĩrwo. Ai, ndikwenda gũkĩrĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ hĩndĩ yothe meciria maku Simon magakorwo nĩ makwĩhoka kũria. Eh? That's the end of you. You'll not go far. Yeah. Na ndä wona kä ndå kä å ruta wä hokete må ndå na må ndå å cio akamenya nä we wä hokete. Ona ti kaba ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa failure in life mathiaga. Failures in life. Where do they go? Ĩ mũrĩmo. What do you mean? Yeah. Kũrĩa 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 kĩretwara. Matikĩhota gũikara gũkũ tondũ gũkũ nĩ gwa gũcaria. Ĩ gũkũ nĩ kũritũ. Nĩwona? Gũkũ nĩ gwa gũcaria. Yeah. Na rĩrĩ Bishop, kaũndũ gaka atĩ tondũ we nĩ wahĩtĩrio kana nĩ tondũ nĩ mwahĩtania na mũthuri waku ũkeyũraga na ũkoraga ciana rĩ. Ndakwa nĩ kũnyihia meciria. Tondũ rĩrĩ, ciana waciũria kĩ? Bas, how can you define that? Ciana waciũria kĩ? Yeah. Ndũkĩũĩ angĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũcitiga ciana ciakwa cithĩnĩke. Atĩrĩrĩ, ciana no akwa nĩ igathĩnĩka. Ndigũtiga ciana ciakwa cirerwo nĩ maraya. Ona ciarerwo ikũre rĩ, itagagĩtuĩka kĩrĩa gĩacirera. Yeah. You know? Andũ nĩ magĩe na ũgĩ. Mũngĩritũhanĩra na mũndũ tondũ maica nĩ maritũhanagĩra rĩ, we kũũra kahora. No nĩ nĩ kũrĩ mũkoraga nĩ wĩiru ũcio, mũndũ ũcio wĩiru ũcio enaguo. Tiguo kĩmũrĩaga. Ũiru, ũiru Saimo, ũrĩaga ũrĩa wĩnaguo. Ndũrĩaga ũrĩa araiguĩra. Ndikanona? Ũiru na kĩũnũhu. Yeah? Nĩwe, we wĩna kĩo nĩwe kĩrĩaga. Ĩĩ. No gĩtirĩaga ũrĩa ũraiguĩra ũiru. Ndingĩkũiguĩra wĩiru, wĩiru ũcio ũkũrĩe. No. Nĩ niĩ ũkũrĩa. Nĩwe ũkũrĩa. No ũgakũnina. Nĩguo. Ningĩ rĩu ndũrĩ nĩ waku. Ndũiguaga mũtumia warerire nyoka nyũmba, akĩrera nyoka nyũmba, finally ĩkĩmũrĩa. Yeah. Tondũ nĩwe wamĩrera. Nĩguo. Rĩu kĩu ũiru ũcio ũrarera ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩguo ũgakũrĩa. Ĩĩ. Okay. Ona he mũthuri wareraga mĩrũthi. Ĩĩ. Gwake. Areraga tũmĩrũthi ta ngui. Na no mĩrũthi yamũninire. Ona ũngĩ ndĩraroraga documentary-inĩ. Ũcio nake andiraga na ing'ang'i. No kĩo kĩamũrĩire. Nĩguo. Yeah. Ndũmenye nĩkĩ ũrarĩithia ngoro-inĩ yaku. Tondũ warĩithia ũrimũ, ũrimũ nĩ ũgakũrĩa. Rĩu rĩ, ũcio ũreyũragire na aroraga ciana rĩ, no ngaroragire mũrũme. Ndanamũraga. Na mũrũme ndekũhikania. Nĩekũhikania. Ndekũgĩa twana tũngĩ. Nĩekũgĩa. Ningĩ ona ũngĩrora kũrĩa araikara rĩ, akĩrĩ na qualification ya kũgĩa na mũhiki ũrĩa wothe arenda. Yeah. Na no rĩu mũthuri ta ũcio gũtigwo atigĩtwo ama. Well, nĩ ũtigagwo na ironda. Na nĩ ũtigagwo na kĩũndũ ona counseling, ona harĩa ndĩ counselor rĩ, gĩtũritũhagĩra. Nĩguo. Gũ-counsel mũndũ ta ũcio. Tondũ ũmenye marũa-inĩ rĩ, blame nĩwe ĩracokererio. Koguo rĩu we angĩremwo nĩ kũ-reject blame ĩyo rĩ, egũtũra na guilt conscious. We. Tikanona? Yeah. Na ũkore nĩ rĩu nĩ imagine ciana ciaku ma wendete. Ĩni. Ikonũhwo. Wĩra wa caitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũiya, gũthĩnja na kũnũha. Na rĩu na caitani rĩ, nĩwona nginya mũgũnda wa Edeni ambire kũhũthĩra mũtumia. Yeah. E thĩinĩ wa nyoka. Akĩmũhenia. Yeah. Nĩ mahenekaga. Ona ũngĩenda kũhenania tiga kũhenia mũndũrũme. Caria mũtumia. Ĩna nĩ ũndũ ũmwe. Gũtirĩ mũtumia wa mũndũ wothe wĩ haha kana mũtumia ona ũmwe ũtangĩhota. Gwĩka atĩa? Ĩĩ, kũmũhota. Ai. Mũtĩ wagaga gũkinyĩrĩka ũrũgamĩte. No ngĩũtema ũgwe, ũhutagia nginya gacũmbĩrĩ. Ũguo mũtumia arabatara tu o mũteme agwe. O agwe tu. Kwisha. Nĩguo. Yeah. You know, na ndiĩ kana nĩwe nderĩte kana nũ, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Men are polygamous by nature. But they are monogamous by choice. Okay. Yeah. Tirĩ mũndũrũme ũtangĩhota. Mũndũrũme ũmwe no aciarithie andũ taũni ng'ima. Na gĩcagi kĩgima. Ĩĩ nĩ ma. No rĩu mũndũ agaga gwĩka ũguo tondũ nĩ amĩkire choice ya gũikara he mũka. Ũngĩkorwo ũtarĩ na manners thĩinĩ wa thĩ ndũrĩ rũtangĩka. Manners nĩ tũingaindaga mũno. Mũno mũno. Ĩĩ. Ũgakoraga nĩ ĩragũtwara, nĩ ĩragũtwara nginya ũgaikara itĩ cia thamaki. Manners. Yeah. Nĩguo. Ndũrona airĩtu maroragĩrwo Airbnb. Ĩĩ na makarutwo nginya ciĩga imwe. Na ũngĩrora nũ ũraruta wĩra ũcio rĩ, nĩ mũndũ mũnene. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ona njũragano nyingĩ wonaga gũkũ rĩ. Ĩĩ. Ti ciana. Ti ciana. Nĩ andũ agima. Ndũĩ andũ aingĩ nĩ mamenyire mwĩrĩ nĩ ũrĩ indo ciendagio. Koguo rĩu wĩtagwo organ harvesting. Nĩguo. Yeah. Ũkoraga mũndũ arateo no nĩ mũrute higo. Akwĩra. Karutwo maitho, karutwo kĩ. Tondũ he mũndũ ũngĩ ũrona kĩrĩa angĩka kĩega no kũnũha maica ma mũndũ. Gũkoragwo gwĩ kũnũha. Tondũ nĩ ngũrigwo ndĩrakũ harvest nĩkĩ? Nĩguo. Ũrĩa nduonire hĩndĩ harĩ na article ya mũtumia waheirwo mwana akĩrwo nĩ gũthĩnjwo arathĩnjwo. No acoka gũikaranga agĩkora nginya akĩheo mwana nĩ arutirwo higo. Ĩĩ. Yeah? Ta njĩra mũndũ ũcio ũraruta na higo rĩ. Kaigua, ai. Nĩ ti ndagĩtarĩ. Ĩ? Ndarĩ na thana The last mass, the last person ũreciria angĩkwĩhia. No ũrakũnũha. Ũrĩa ũreciria nĩwe life saver. Ĩ, no ũrakũnũha. Nĩguo. Na agwĩka maũndũ macio. O akũnũhe tu Saimo. Andũ manjũragia kũrĩa ũregaga kũingĩrana na andũ nĩkĩ? Niĩ reke njikare nyika. Nĩ tũcemanagĩrie mĩtambo-inĩ. Andũ nĩ akĩũnũhu. Andũ nĩ akĩũnũhu. Ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo nĩ kũrĩ mũndũ ũcaragia anjũrage tu. Akũnũhe. Anyũnũhe tu. Na nĩgetha ũnũhe arĩa othe ingĩahe ũhoro. Na ti thũ yaku. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũmenya wega. Ĩ. Ĩ. Saimo. He mũini nderire atĩrĩrĩ. Ndĩ Nyamakĩma. Ngĩ mwana wa ina ĩ, na nĩ wona nĩ waina wega ĩ. Icara rĩa ini ũtige. Ĩ, na meherere. Nĩo marĩanaga. Nĩguo. Nginya ũmũthĩ arĩagĩra kiugo kĩu ta kothi. Nĩguo. Ĩ, tondũ kwanza ta inima, angĩkorwo he kũndũ kwĩ wĩiru ma in art industry. Nĩ Na ũini-inĩ. Nĩwona? Ona rĩu tiga kũini-inĩ. Nĩ ũhunjia ũyũ wonaga tũkĩhunjia. Ona inyuĩ no mũrĩ wĩiru? Uu. Nĩkĩ? Na nĩ inyuĩ, nĩ ũhonokio ũrĩkũ hau? Ũngĩtio ngoma. Caria hunjia-inĩ. Ũngĩtio ngoma? Na no maramũingata? Ũkoragwo kũu. Konaga mũndũ tu ararũgama agũthũkĩrie rĩtwa. Nĩ very Na true. hĩndĩ ĩyo ena makuo marĩa makũhaũra raia. Na mũthĩgi. No angĩtarũrwo ũguo, no aroge andũ gĩcagi kĩgima. Nĩ ũrogi ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nĩguo akũnũhe. Nyamũ ĩtagwo alcohol content. Wakora njohi imwe i 45. Nĩguo. Ingĩ irĩ ithano. Kangĩ nĩ gathiĩte mũno. Kangĩ ke igũrũ. Rĩu ahunjia aingĩ rĩ, ngoro ciao rĩ, cirĩ igũrũ gũkĩra alcohol. Ngai. Wĩiru. Ĩĩ, wĩiru. Matiendaga gũkĩrwo nĩ ma. Na nĩ ta, na, na nĩ ndigagwo atĩ nĩ ta competition. Niĩ ndigagwo niĩ ndĩra compete nao wĩra-inĩ wa Ngai. Why should I compete? No gerire lane yaku. Ngai akũhete grace yaku ĩ. Mũndũ wothe ũranjĩrorera haha wanagerera moko-inĩ makwa na kĩhunjio-inĩ gĩakwa rĩ, atarakĩbatara kwĩrwo ũru wakwa. Very true. No. Nĩ aũĩ. Ona athiĩ, nĩ athiĩ. Nĩ tondũ kanitha agĩgũkorwo ĩ thibitarĩ. Nĩguo. Wahona ũgeka atĩa? No rĩu ti thibitarĩ. Ngwĩciria nĩ Rĩu ti kũrĩ andũ mathiaga thibitarĩ. makaruta mĩrimũ. Ĩ, rĩu ti thibitarĩ. Rĩu nĩ gwathũkanire. Kanitha nyingĩ ndũngĩteithĩkĩra kuo. Ndũngĩteithĩka. No ũrĩa wĩna acirika ake amonagia arĩa angĩ othe Nĩ nĩ ũru. ndaimono. Nĩ oru. Eh, we nĩwe mwega. Niĩ wĩra ũcio ndingĩruta niĩ. Na rĩrĩ, bishop, he kaũndũ kangĩ nyonaga, ũnjĩre kana nĩ right. Ũngĩ ta rĩu rĩ, he ũngĩhoera mũndũ ahone rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kuoya ũndũ ũcio? No. Uge, nĩ niĩ ndĩraho, nĩ muonire ndahoire ng'ania akĩhona. No way, no ona ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩra mũndũ, tondũ mũhunjia, gũtirĩ mũhunjia ũhonanagia. Bas. Aca. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũhonanagia. Because that is, I think, how ũguo nĩguo rĩngĩ ũkoraga andũ nĩ mohwo meciria. Na no. Ũgakora mũndũ uga atĩ, haiya, nĩ mũhunjia witũ angĩkũhoera ũtarĩ wĩra, nĩ kuona wonaga wĩra, tondũ nĩ ahoire mũndũ ũmwe. Atĩrĩrĩ, Samsoni no nĩ Samsoni oragire thigari iga 1,000 na rũthĩa rwa bunda. Ĩĩ, nĩ Samsoni. Kaĩ thigari rĩu rĩgaga kũhũthĩra thĩa cia bunda nĩkĩ? Citingĩhũthĩra, tondũ ũcio ngwĩciria warĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo. Kĩa makĩringĩ kaĩ ĩno niĩ nĩ hoire kana gakariũka. Atĩ kĩ? Ĩni. Ah, bishop. Ngai. Na waregire gũtrend nĩkĩ? Oh. Eh. Ona akĩrĩ kũra ndorire keca ĩyo. Serious? Ĩĩ, na ndirĩ ndacoka ĩria ĩyo. Mũtumia okire nako na ndahunjagia ũhoro wa Lazaro na ũrĩa Jesu ariũkirie Lazaro. Mũtumia ũka anyitĩte kana akiugaga mbu, andũ makĩmũhe chance, agĩũka nginya harĩa mbere, mwana nĩ ahora. Rĩu ũkũhoya atĩa? Ĩ, ndoire mwana. Ĩ, ngĩra Ngai, Ngai wĩgocithie, amũkĩra mĩhũmũ yaku. Kana gagĩathimũra. Ngĩcokeria nyina, ngĩingĩra vestry, ngĩrũgĩra ndirica. Ndathiaga na ka Volkswagen, maiguire karurumĩte. Warũgĩra ndirica nĩkĩ? Ĩ, ngĩreherwo akuothe. Oh, wage kũriũka. He mũhunjia wĩho atĩ wĩrĩgĩte gwĩtia mũhunjia mũndũ mũkuo harĩa mbere, ndakwĩra yahoire ĩkĩhoya na ndariũkire. Tigana na andũ. Ona Jesu Kristo ariũkie Lazaro rĩ, Lazaro akoragwo muoyo ũmũthĩ? No wakuire. By the way, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ndarĩkirie kuona, leave alone pastor, onawe he maũndũ ta rĩu niĩ he kaũndũ ndakoretwo ngĩkenda mũno mũno, he kĩndũ ndendaga kwendia na nĩ ndageretie mũno mũno, ngaikara hakuhĩ o gwa kahinda we, no mũthenya ũmwe nĩ ndahoire na ngĩra Ngai ũrĩa ndamwĩrire, believe you me. Kĩendia. Ngĩendia. Rĩu ũregaga gũthiĩ wandĩkwo nĩkĩ? Nĩ makĩrĩa ngari kwa ngari. Ũgacioya ndĩcihoyagĩre. ciothe ikendio. Ona nĩ wamenya nĩ ngari ndendaga kwendia na kanjikarĩire, ndĩrageria gũgapost, ngageria gũgatwara ma showroom, gatiragũrwo. Rĩu kĩrigwo magaka tondũ no kũngia karangia rĩ. Ũkĩra Ngai. Ngĩra Ngai, reke kanyamũ gaka gathi. Gagĩthiĩ. Ĩĩ, ndahũrirwo nĩ mũndũ. Ndũkĩandĩkwo kũrĩa ngari ciendagio hoyagĩre. Ĩĩ. Andũ rĩ, reke ngwĩre, mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga njĩtwo ndagĩtarĩ? Eh? Tondũ niĩ ngwĩraga ma. Ya, ngwĩraga ma. Haya, hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia Karatina rĩ, ndarĩ na crusade nene mũno. Mũtumia okire ena mũkingo. Anjĩre na mũkingo rĩ, ndahoire na matharau. Ĩĩ. Matharau? Ĩni, tondũ rĩu rĩ, ndũĩ rĩu mũndũ ena mũkingo na nĩ ũrona. Rĩu ngiuga, "Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, honia mũtumia ũyũ, amen, ehera." Rĩu nĩ ta matharau. No kumbe ndanahona nĩ tondũ wa mahoya makwa, ahona nĩ tondũ nĩ egwĩtĩkĩtie ndahoya nĩ ekũhona. Oho, ĩĩ, nĩma nĩma nĩma. Ikanona mũndũ mũrwaru ndarabatara mahoya ma mũhunjia. Arabatara gwĩtĩkia. Arabatara wĩtĩkio, athiĩ he mũhunjia, mũhunjia arie kiugo, nake Ngai arũmĩrĩre kiugo gĩake, ahingie ũrĩa kiugĩte. Simple. According to Jeremiah. Rĩu nĩ tũgũkũrehera andũ arĩa arwaru mũrimũ ũcio. Ah. Ũkĩonaga ahunjia, niĩ nĩ ndĩrahoera andũ makahona cancer. Tigana na Ndeherai. Aca, tiga, tigana na maũndũ macio. Okay, when we reach to that level, what is that? It's called bragging. Kuga nĩ ndĩrahoera andũ mageka, ndeherai. It's called bragging, pride. And it comes before a fall. Yeah. Okay, ũndũ ũcio ngwĩciria nĩguo wohete andũ aingĩ mũno. Mohirwo hakiri nĩ maũndũ macio. Nĩguo. Tarĩu niĩ njũĩkaine nĩ mũhunjia ũrĩa mwaganu mũno. Nĩguo. Ĩni. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njaragia. Aya. No nĩ ndarĩ wa mbere kwaria ũhoro wa ũrĩrĩ na njaga rendio-inĩ. Ĩ. Rĩu gũtuĩka we nowe mũhunjia ũrĩa mwaganu. Niĩ gũtuĩka ũcio nĩ kuria ũrĩa mũnanu. Aragia na nĩ atũrumaga. Ngũrumaga mwĩ nao. You know, just label me that, I don't mind. It does not change me. Very true. Ndũratũma wareti yakwa yage mbia. Ndũratũma gwakwa kwage kũnunga gĩtũngũrũ. Nĩguo. No rĩu kĩnua kĩu gĩaku rĩ, you know, rĩu nĩwe kĩrĩaga. Yeah. Nĩwe kĩrĩaga. Ta rĩu he kaũndũ kangĩ gokĩte, he kaũndũ kangĩ gokĩte koru mũno. Atĩ nyota yangu imeibiwa. Nyota yangu imeibiwa. Nyota yangu imeibiwa. Ngwĩre kaũndũ kamwe. Narudishia watu nyota. Ngwĩre kaũndũ kamwe. Ngai angĩkũhe kĩheo, nginya rĩrĩa ũgakua, ndagagũtunya. Ndagagũtunya. That is very true. Nona? Kĩrĩa gĩthũkagia kĩheo kĩaku, wĩna kĩo, nĩ ũrimũ waku, na kwaga kũmenya. No kĩheo gĩaku nĩ gĩaku. Ona caitani ndatunyirwo gĩa kũina. Hai! Ta kwĩ mũndũ mũini gũkĩra caitani? Mũru. He, he. He. Na ndũkorote mũini. Nĩkĩ? Ĩhĩ, tigana na andũ, reke maine. Oh. Ĩĩ, ona kwĩ nyĩmbo itarĩ ndute. Ĩĩ, na no ikũrutwo. Na ikũrutwo ona ngita ĩyo. Oya caitani. Ti ya caitani ngita. Ngita nĩ ũrĩa wagũra. Nĩguo. Wagũra ngita ĩtuĩkaga yaku. Rĩu ũngĩenda gũtũma caitani amĩhũthĩre. It's up to you. Nĩakũmĩhũthĩra. Yeah. Bishop, ngũrie atĩrĩrĩ, harĩa tũkwambĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ, I know a lot of is going, maũndũ maingĩ mũno nĩ marathiĩ na mbere hiko-inĩ behind the scenes. Rĩu mũtumia ũkinyĩte hau hakwenda kwĩyũraga rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Mĩciĩ rĩ, mĩingĩ rĩ, ĩikaraga maica fake. Nĩ mĩciĩ mĩnini mũno ĩikaraga maica original. Nĩguo. Kwanja gĩkũ kwĩ mĩciĩ mĩthũkanu, nĩ mĩciĩ ya honoki. Very true. Na ya hunjia. Ya mabishopu. Yeah. Rĩu mũtumia nĩ akinya hau. Njũragia mũndũ atĩrĩrĩ, ũngiuma gate ya kwanyu rĩ, ndũrĩ handũ wonaga handĩkĩtwo house to let? Ndona kaũndũ kau, Bishop, nĩ kahũthũ gũkauga no gũgeka nĩ hinya. Nĩ gũkũria ndakũria na Nĩ kũrĩ. njokeria. Nĩ kũrĩ. Ndahikanĩtie nĩkĩ? Nĩgetha ngenio nĩ my spouse. Ingĩaga gĩkeno rĩ, gĩcadi wa thua kĩina, kĩũrarũga. The frog jump. The frog jump. No wĩna andũ aingĩ mahikire atĩ nĩguo mone gĩkeno kana mahikire nĩ ũndũ wa circumstances and situations. Ĩ nĩũramenya ũndũ ũmwe, Saimo? Ti andũ aingĩ mahikire nĩ wendo. Aingĩ nĩ mahu. Ĩ. Na gũkorwo nĩ wehia kwanyu wathiĩ Ndona? kwa kanda yaku Ĩ. ũtinda ũkĩinũka. Na angĩ nĩ thĩna kwao. Koguo ahikire akĩũrĩra thĩna kwao. Nĩguo. Akĩrũga kuma rũgĩo igũrũ akĩgũa mwaki-inĩ. Ũgatagarara mathugumo ũgakinya nja. Harĩ andũ moigaga I will never get married. Na ndionaga makĩhia. Ĩ. But according to the Bible, kana kũringana na Ngai. No yona Bible. No na Bible ĩno. This is a principle book. It's not a ladder to heaven. Yeah. But it's a manual to show what is in heaven for you. The Bible says, the Bible says, the Bible says, the Bible says. What about your common sense? What are they saying? What are they saying? Rĩu ũkue hau tondũ Bible nĩ yugĩte. Yeah. Niĩ ndingĩkua hau atĩ tondũ the Bible say. Ona ndamĩkua ngũthiĩ kũu ngũthiĩ ndĩ nyika rĩ, ngũthiĩ onayo. Ĩ ĩcĩagĩre hau ndĩ hau. No niĩ ndigũkua nĩ thĩna na ndigũkua nĩ kũhinyĩrĩrio. Nĩguo ũguo, if it is not working, if it is not working, tiga kwĩyũraga. Korwo rĩu nĩ America ingĩiga fuck. Fuck off. No rĩu gũkũ ti America, koguo ndingiuga ũguo. No already nĩ twauga. Another thing, children, they have their own life. Yeah. My work was to bring them down here, but God was to raise them and show them the way. My work was to feed them, teach them. If it is possible, tũgakũra nao nĩgetha gĩkeno gĩakwa gĩkinyanĩre. Ĩĩ. No kũngĩrema rĩ, kũremire. Nĩguo. Ĩni mwana ndũthiĩ ũkarĩa gwa cũguo. Hey, another thing, Bishop rĩ, what do you think about rĩu tondũ rĩngĩ tuge, tondũ andũ aingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, arũme aingĩ, mũtumia wakwa wa mbere nĩ angia, rĩu nĩ ngwetha ũngĩ. Gũtirĩ mũtumia Nĩngũhikia gũtirĩ atumia erĩ. Mũtumia mũraika. Aca, a woman is just a woman. Tondũ andũ maugaga, ah, ũyũ angĩkorwo nĩ arahikia Ndakwĩra thĩna wa nĩarangia rĩ. Ndakwĩra thĩna wa mũndũ nĩ ũthayo. Yeah. Ngai ndaheaga mũndũ mũtumia, aheaga mũndũ material cia gũthondeka mũtumia. Na tondũ ũrenda gũthondeka rĩ, ũrenda mũrĩku. Ũcio mũrĩku egũthondeketwo nũ? No mũndũrũme tawe kana agagĩthondeka we mwenyewe. Kana agĩthondeka. Na kĩndũ kĩrĩku rĩ is very expensive. It's very expensive to maintain. Yeah, wĩthondekere gĩaku. Tondũ nĩ ũgũthiĩ gũkĩhutia aya haha, ndiendaga hagĩikara ũguo. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ matete akao, magate akao, makahikia tũngĩ twa gũthi patĩ natuo. Ha, mwaka ũyũ ũtegĩthira. Mwaka ũyũ ndũngĩthira. Mwaka ũyũ ndwĩthira. Tũtekĩte atĩa? Ĩ taiguĩte nĩ matetwo. Tũu twa gũthiĩ patĩ kana? Ĩni agacokerera wake na maithori. Akamũcokerera na maithori. We, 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 we. Ngũria atĩrĩrĩ, Bishop, do you think sometimes, tondũ rĩu he ũndũ ũngĩ naguo nyonaga nĩ atĩrĩrĩ, na he kaũndũ kau ndĩrarĩtie, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ ahikania tene at early age, wĩ naini mũno mũno mũno, Ĩni. Wacoka wagĩa tũindo rĩ, woka Nairobi ũkona mahiga moru. My God. No problem nĩ kĩ? Rĩrĩa wakũraga rĩ, nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte rĩ, ndwakũrire hamwe na ũcio warĩ nake. Yeah. Ũngĩenda wega, nĩ wahikanĩria thĩna-inĩ, tondũ nĩguo tũkiumĩte ithuothe. O ũrĩa ũrambatĩra rĩ, ambatanie na spouse waku. O, ũkambata ũtige kũmũtiga na thĩ. Ndũkamũtige na thĩ. Ambatania. Kwambatania nake nĩ kuga atĩa? Ambatania nake ya mũcanũre. Reke acanũke, reke akorwo e sawa, reke akorwo e chonjo. Ya. Muonie tũmarima ũguo. Muonie marima ya. No ũngĩtiga mũtumia waku na thutha, kana ũtige mũrũme guo na thutha, ai, kĩega take gĩtithiraga. And beautiful ones are not yet born. Yeah. Ndũrĩ hĩndĩ ũtakona mũhiki mũthaka gũkĩra mũkaguo. Na ndũrĩ hĩndĩ ũtakona mũndũrũme wĩna stamina gũkĩra mũkaguo. Ĩ andũ arĩa maugaga, niĩ reke ngwĩre, kuma rĩrĩa ndahikirie ũyũ wakwa, ndirĩ ndona ũngĩ mũthaka take. Maeni. Seeing is nature, seeing is nature, but looking is your choice. Ũguo no ũrĩona. No ũrĩona. Ta rĩu ũrenda kũnjĩra niĩ, niĩ ndanjiguaga ta muga atĩ ũcerebu. Rĩu onaga niĩ ndirĩ ndona mũhiki mũthaka gũkĩra njira werũ. Ai, ona niĩ ndikĩonaga, no harĩa rĩu ona rĩngĩ tũgĩkorwo twĩ nake ngarora ũguo, no ndingĩenda yone. No nĩ ndatuire itua. I am going to be monogamous by choice. By choice. Yeah, I gonna be a monogamous by choice. Yeah. No we no rĩu rĩ, ta rĩu rĩ, reke ngwete, tondũ rĩu rĩ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo wĩ online. He issue ya Karango na mũtumia wake, na warũthĩrĩria issue ĩyo rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ mũthuri ũrehaga kana nĩ mũtumia? Well, rĩrĩa rĩothe ndanaikara program-inĩ ĩno yaku rĩ, tũtirĩ tũikara tũka discuss mũndũ. I know. Ona rĩu This is something that is in public domain. Niĩ ngathi gwetha sympathy na maũndũ marĩa mũtumia wakwa njĩkaga kwĩ mũhiki ũngĩ. To tũhakiri tũkinyĩte he kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa mũndũ intelligence quotient kana IQ. Na IQ citũ rĩ, citiganaine. Kũrĩ imwe nguhĩ na kũrĩ imwe ndaya. Kũrĩ ingĩ nginya itirĩ ciahĩtũka sentimita ĩmwe kũraiha. IQ. IQ. Nĩkĩ gĩgũtũma wone mũndũ akĩnengera mũndũ mũka ũngĩ thimũ, akamwĩra hũrĩra my wife, ũmwĩre ona ndigũthiĩ gwake, nĩ arĩ gĩko. No cio rĩu gĩko rĩ, agũciarĩire na ageka atĩa? Nyarani. Na agakũrerera. Kayagĩa gĩko rĩrĩa wakora kenjete. Aya. No na angĩkorwo ndakĩenjete ndũkĩmwenje. Ngona rĩu wagĩrĩirwo kwenja kinyozi ya jinyoi. We ti wokĩrĩ na gĩko makĩria tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmwenja. Ũkĩra mũtumia waku ena gĩko, we nĩwe wĩna gĩko makĩria. Yeah. And you're not na njĩre atumia othe arĩa marathikĩrĩria, ona ũngĩkenda kũigwo nĩ mũndũ, ndũkanaigwo nĩ mũndũ ũtahotete gwake. Ũngĩkenda kũigwo nĩ mũndũ. Ũngĩkenda kũigwo nĩ mũndũ, ndũkanaigwo nĩ mũndũ ũtahotete gwake. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ũraigwo bishop rĩ, arakĩenda ume gwaku, rĩu arenda gũthogotha gwaku. Ndũĩ ngoma ageragĩra, caitani ageragĩra kũndũ kũingĩ. Yeah. Na rĩu amwĩra ndakaigwo nĩ mũndũ ũtahotete gwake rĩ, we arakĩenda ũke rĩu ũremwo nĩ gwaku. Tiguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, onawe ndũrĩ na ũgĩ. Bas. Yeah. Onawe ndũrĩ na ũgĩ. Yeah. Onawe ndũrĩ na ũgĩ. Wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu? Ndĩ kĩhĩĩ kĩgima gima ũguo rĩ. Kĩhĩĩ kĩgima gima rĩ. Nĩndaiguire mami aiga atĩrĩrĩ. Hi. Mũtumia ang'ania. Na makarandeheire 500. Aranjĩra mũthuri wakwa aramũnete 1000. Ona thĩna ũrĩa ndĩnaguo aramenya ndekũrĩa ika. Haiya. Ũcio nĩ mũtumia mũgĩ. Ndaiguire na matũ maya makwa. Mami nĩ akuire. Baba nĩ akuire. No mũtumia ũrĩa gũtuĩkaga wekire ũguo rĩ, arĩ o muoyo. Na ngwĩre ũndũ ũmwe Simon. Akĩrĩ side chick ya baba. No gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete, ona ndamenyaga gĩtĩo kĩu ndĩmũhereire kĩ. Tondũ Na nĩ aheire- ndaiguĩte ũhoro ũcio na mami ndĩ kĩĩ. Tondũ nĩ aheire mamu wanyu gĩtĩo. Yeah. Yeah. Yani nginya tene nĩ kwarĩ na ma side chick. Kai side chick cianjĩrĩrio ira. Ũguo rĩu rĩ, side chick ĩtarahe mũtumia gĩtĩo rĩ. Nĩ ngui. Ndauga atĩa? Kai ndauga. Ikadau. Kawa kiugo gwĩra marakara. Ini. Nĩ ngui. Side chick ĩtarahe mũtumia gĩtĩo. Ũgĩkona mũndũrũme ũcio rĩ, nĩ mũka ũramũthondekete. By the way, by the way. Yeah. Ehe. Simon nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo. Ũgĩkona mũndũ mũka ũcio rĩ, mũndũrũme ũcio rĩ, ũguo ahana rĩ, na smart na aratwara ngari njega rĩ, nĩ mũka ũmũthondekete. Na ũmenye ndwamuonete tene. Ndwamuonete tene, ko nĩ wamuonete tene, ona ndũngĩatetwo nĩ arĩa magũtete. Ngui ĩno. Tondũ no Sorry. atetwo. Ii. Aya. Ye. Can I tell you something? Somebody's spouse is somebody's ex. Somebody's spouse is somebody's ex. Na nĩkĩo ũiguaga tũkĩnyitithanio hihi tũkoria atĩ nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ararĩ na angĩ. Yeah. Everybody ũratwĩrorera is somebody's ex. Do you think ngũria atĩrĩrĩ Bishop, for example rĩ, ta rĩu rĩ, nĩ njũĩ ta rĩu, ta reke, ona reke heane example nawe. Kana naniĩ, rĩngĩ nĩ tũhoyaga na mũtumia wakwa. We started from zero. Rĩngĩ mũkahoya Ngai akamũhe indo. Rĩu we nawe rĩu ũkeherera kaũndũ kau, na ũgathiĩ ũkona mũndũ ũngĩ ũguo, na ũrĩa rĩu gakĩmũtiga. Indo icio Ngai no eke atĩ? Ndacirathimaga. Ndangĩcirathima? Aca. Ngai akũhete indo. Ngai akũheaga ũtonga. Nĩgetha ũgatigĩra ũcukuru. According to Proverbs 13 verse 22. Ti mũndũ ũrĩa mwega Atigagĩra nginya ũcukũrũ wake magai. Yes, yes. Kandakĩoya magai ma ũcukũrũ wakwa ndware kũngĩ. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo to he mũtumia ndaiguire akiuga nawe indo icio nĩ ngũciĩtia twahoete nake. Ha, he mahoya Ngai ataiguaga tondu mutumia ucio ũrahoya ũguo kana ũcio ũrahoya ũguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũndũ ũmwe. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai agwĩciragia, Ngai agwĩciragia maũndũ mega. Jeremiah 29 verse 11. Yeah. Ngai ũrĩa niĩ ndĩhokete wakwa rĩ, anjĩciragia maũndũ mega. Okay. Yeah. Ngai wakwa anjĩciragia maũndũ mega, so I don't care mũndũ ũranjĩciria maũndũ moru. Okay. Yeah. And the Bible says ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa rĩ, nĩwe ũgoka kũũrĩkia. Ĩ we wakĩũrĩkia. Rĩu tiho rĩu wakĩũrĩkia nĩho thiragĩra gatagatĩ. We akĩrwo ũraũrĩkia na ũrĩa wanjirie ndũkĩte kũrĩkia. Tondũ ũyũ nĩwe waũrĩkia rĩu. Yeah. Okay. Ũthiragĩra gatagatĩ. Na Biblia he handũ yugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makora ta mai mao. Magatoma ta mai mao. Ĩ ibuku rĩa Ayubu. Ayubu. 20 ngwĩciria mwari wa 67. Nĩa? Acio mwĩambarari ũcio. Wa kuona I can make it, I can do it. Niĩ no ndĩmũtece. Magatoma ta mai mao. Magatoma ta mai mao. Niĩ no ndĩmũrage niĩ, kekũnjĩka atĩa? Angĩ maratomera njera nĩ ũndũ wa ciugo icio. Te njera yakĩirwo arũme, ũrohĩtie ũigĩre kũu ndagĩka 5 nĩguo ũngĩmenya ti arũme. Njera. Njera ti arũme. Nĩguo. Ĩĩ. Ndikanona. Treat your friend in a professional way, in a peaceful manner. Muige wega. Atuĩka so demanding rĩ, gũa gũa. We gũa gũa. No kũrumana. Kwanza insults na thimũ ici wonaga. Ũtinde ũkĩ insult mũndũ, ũramũ insultera kĩ? Yeah. Akorwo nĩ ũnyendete na nĩ ngwendete, ona twatũra no tũgacokanĩrĩra. By the way, ndagũtũmanĩra ũragwo nĩkĩ? Rĩu ũkoragwo na arĩa angĩ nĩ matigwo gatagatĩ arĩa maraingagĩra. Ndĩroya kahiũ gake nenge mũtĩ waku ndĩ mũtumia. Arũme me gũkũ me thibitarĩ, ndarĩ mũtĩ. Ndarĩ. Ona watwarirwo kũ warengwo rĩu hihi? Nĩ kĩrĩa nĩ Kagerio nyau. Ndĩngĩrĩa. Ĩtuĩkaga hang'arĩrĩ. Oh, tũtanukĩkaga. Wara ta mahu matarĩ mahĩu. Rĩrĩ tissues. Yeah. Oh, Ngai. Ndũthiraga. Ndũngĩthira. Ndũrĩ wona ona mũndũ ahĩte, ahĩrĩire nyũmba mũtĩ ndũhĩaga. Haiya, nĩguo. Niĩ ndirĩ ndona. Twĩre gũkũ. Mũtĩ ndũhĩaga. Ala. JJ anjĩraga atĩrĩrĩ. Ndũĩ nĩ mũruna wakwa na twĩ ndũgũ. Atĩ akamenya ndĩ mũkuũ. Angĩũka akore mũtĩ ũrigoete. Nĩ JJ. Karĩ we Daudi. Njua yarehagĩrwo nginya kahiki. Nĩ JJ. Anumaga. Niĩ ndiũĩ mwana ũcio wandoroka ngĩũragia. Mũruna nĩ akĩũĩ maũndũ maingĩ. Ndũĩ nĩ arĩ experience. Ũcio ti mũrũgamo wakwa. Hana niĩ ndiarĩtie ũndũ. Rĩu rĩ, he handũ wangenia mũno Bishop. Ndauga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wambatĩra, ndũkambate wĩ ika. Ambatanie na mũndũ waku. Ambatanie na mũndũ waku. Wamũtiga thĩ, rĩu nĩguo ũrĩonaga ahana takataka. Kũu igũrũ wathiĩ nĩ ũgakora angĩ. Oho. Yeah. Okay. Ndũrona tũirĩtu wabici tũthiũrũrũkaga na tũre ya cai. Kana tũirĩtu tũu we. Tũthiũrũrũkaga na tũre ya cai tũkĩinaga nyĩmbo cia gĩthũngũ. Ũgacoka ũgakinya nyũmba ũgakora mũkaguo ũraina nyĩmbo cia gĩkũrinũ. Ngai, Ngai, Ngai. Ico nĩ mũrĩithi. No atinda ũkĩigua. Promise me some to do the things I've done. Kawe kanyitĩte mayũ. Kawe. Tondũ arũme aingĩ he kĩndũ mekire. Nĩ maumire atumia ao exposure. Okay. Yeah. Wendaga atinde na kũrĩa mboco-inĩ. Wendaga atinde riko ta thaburia ũkĩmuma exposure. Exposure ya meciria nĩ ĩtũmaga mũndũ ajengeke, akajengeka. No rĩu njũrie Tarĩu atĩrĩrĩ. Tarĩu niĩ rĩ, my 25th anniversary rĩ, ndatwarĩte mũtumia wakwa honeymoon Israel. Eh? Na Israel rĩ, nĩ twarĩire ka breakfast kamwe nginya akĩũria waiter kana no amwĩtĩkĩrie onio ũrĩa ũrugĩte ka breakfast kau, tondũ nĩ kwarenda ndugagĩre. Etagwo egg chutney. Na kũu nakuo nĩ kwega. Agĩthiĩ akĩonio ona rũcinĩ rũrũ rũngĩ arĩ kũu mũkawa thĩiniĩ. Akĩonio ũrĩa karugagwo. Nginya ũmũthĩ nĩko ndĩaga rũcinĩ. Ndũngĩenda ũndũ ũngĩ. Exposure, brother. No njũrie atĩrĩrĩ, Bishop, nĩ wanyima exposure na nĩ wanyima maũndũ marĩa mangĩ. Ka ndĩ mwana niĩ ndikwĩhe exposure. Nakuo rĩ, mũtumia no ende kwĩhe exposure, no egwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩtarĩ rĩega. Egwĩtwo maraihu. Matũ? Maraihu. Manyamũ meho maraihu. Oh. Maya maraya. Ĩĩ. Hey. Ĩĩ, na nĩ mũrũme ũkũmwĩta. Era! Mũ maraya ũyũ. Rĩu wanjĩta maraya. Na nĩ Tondũ exposure ndĩramĩthia. ũmenye nginya nĩ kũrĩ ta rĩu athuri magiragia nginya atumia ao kũruta wĩra. Mũtumia ũcio nĩ ahingĩirwo. Ũragiria mũkagu arute wĩra ndageke atĩa? She is going through a lot. Ta rĩu rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ũyũ ũragiria mũkarute wĩra rĩ. Na rĩu ndagĩka ĩno ya wabici rĩ. Ena mũka mũhuko. Ndarĩ nake. Nĩ atĩa atangĩkwo na kũu? Kaindo itatũraga mũkawa nĩ gũthambio. No, no, nĩ kũrĩ andũ ũkĩkoraga andũ dictator nginya gwake nĩ agwĩkĩra CCTV. Ya gwĩka atĩa? Ya kĩmonite mũka. He ũndũ wagwetirwo nĩ mũkĩrĩ Nyaga-ĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, ona mũrĩcani. Ona? Ona mũrĩcani. Mũrĩcani. Nĩ arĩcagwa. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ona mũrĩcani nĩ arĩcagwa. Ĩĩ, ona mũrĩcani nĩ arĩcagwa. No wĩkĩre CCTV o gwaku. Ĩkũgwatie we. Oh. Ũrehete? Ĩĩ. Ũcemete. Ũrekĩrĩra mũtumia CCTV nĩkĩ? They are going to that far. No. Atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ kũmũhikia ndamũhikirie, ngĩmũhe freedom. Ti njera ndamũtwarire. Gwakwa ti kamĩtĩ. She can do whatever she want anytime she feel like. Ndarĩ gwakwa nĩ tondũ nĩ agĩte gwa gũthiĩ. E gwakwa nĩ tondũ nĩ amĩkire choice. Na ngĩigua ndekũmĩikara na choice ĩyo rĩ, githĩ ndanjiarire ciana. Ciana nĩ ikahe gĩkeno. Nĩ eyũrũrie. Ĩ. Nĩ ekũringwo nĩ arũme. Gĩthi mwana ta thitĩnji. Tũkĩ? Thitĩnji, nduonaga thitĩnji. Kagwĩ thitĩnji ĩ bara gatagatĩ. Gũtirĩ. Oh. Tegethĩ mwena ta thitĩnji ndikũnyitĩte. No menye arũme na gũkũnja matirĩ tha. They don't. They don't. Na njĩraga mũndũ, stay where you are celebrated, not where you are being tolerated. Oh, go tolerate. Don't, never stay where you are being tolerated. No, no, Bishop nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga atĩrĩrĩ, ndĩna ciana inya, ndirĩ wĩra, ngũthiĩ kũ? Rĩu ũcio wĩtagwo thayũ na kwaga kũmenya. Mũthuri wakwa ekũgiririe kũruta wĩra. Kira. Tĩ ngũthiĩ kũ? No akwĩra Ngai akũmbĩte ũtũre. We, we, Will I we, go to tiga. the streets? No, That is what they why? say. Streets? Ndirĩ handũ ha gũthiĩ. Mami nĩ akuire, anga gwitũ gũtirĩ andũ, anga gwitũ tũtiĩhotaga. Why should you go to streets? Ngwĩka atĩa? Work. Ngai arathimaga wĩra wa moko. Wĩ namo. Yes. Na nĩkĩ ũratinda na maũndũ me na ũbuthi mũtwe? Ndũtinangie mboga ũtherũkie, ũrũrie ihĩu na wone no ikũgũrwo. Nĩ ma. Believe you me. Yeah. Ta rĩu he mũtumia wanjũririe atĩrĩrĩ, itho aerũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Rĩu niĩ rĩ, nĩ njagĩte wĩra na mũhuko wakwa rĩ, ndĩna ciringi 500. Ngĩmwĩra, o ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ oe magana mau matano ũgũre nyama, ũthĩe, eh? Ũmĩpaki tũnini tũnini. Kamau Matano. Anjirie wĩra ũcio na nyama ĩyo. Ũmũthĩ o ĩyo mũtumia wa nyama cia gũthĩo. Ĩĩ. Na e ngari yake, rĩu ũroragia na ngari. Ĩĩ. Na akĩgũra macini ciake. Rĩu andũ mangĩenda nyama thĩe, Nĩwe metagia. Nĩ kũhũra thimũ. Ĩĩ. Nake agũraga nyama fresh, nyama njega, agathĩa, akendia ta profit. Nĩguo ũguo andũ no ũthayo. No ũthayo. Andũ aingĩ marathira nĩ ũthayo, nĩ ũthayo, brother. Ĩĩ. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, andũ aingĩ marathira nĩ ũthayo. By the way, tondũ wĩna handũ wĩnyitĩrĩire, nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ atangĩgwĩka. Ai ai ai. Wĩna kĩndũ gĩaku, ona mũthuri nĩ atarĩ kĩndũ, nĩ anyararagwo mũno nĩ mũka. Ĩ, ona ngui yaku ĩgũgĩkũrũma. Ũtarĩ ona kĩ. Ũtarĩ ona kĩ. Ĩ? Ngui nĩ ĩgũkũrũma. Ĩkũmenya nakĩ tondũ ndamĩrehera kĩndũ? Twĩrage mwana wene ũka na ndũngĩmũrĩhĩra Uber. Le. Nĩgũgũthũka. Eh? Nĩgũgũthũka. Eh, na to ũguo wika. Ĩ, ena ciana, nĩ arĩ nindi ũmũhe cia kũgũrĩra ciana capa. Simple. Ah. Ĩ, kĩnyamũ kĩagĩire goro. Au. Oho. Mũtũrĩre nĩguo ndĩramina. Wĩ goro. Mũtũrĩre wĩ goro. Mũtũrĩre wĩ goro, Simon. Nĩguo. Ndeti andũ aingĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũthayo rĩ, matirenda goro ũcio. We arenda cha mteremko, arenda gũkorwo ekinungi harũrũke na Ivasa. Ah, no ehake, no ehake itina ikorobia. Aikũrũke. Ĩ, anyororoke. Enda kĩna rehe hau, rehe. It's not hau. possible. Rehe. It's not possible. It does not work like that. Yeah, ĩno nĩ thĩ. Nĩguo. Ĩno ĩtagwo thĩ, brother. Nĩguo ngũria atĩrĩrĩ, Bishop, niĩ ndĩ ta Simon rĩ, tondũ nĩ nyonaga andũ makiuga kaũndũ kau ĩ, do you think, ta rĩu ndĩ, reke njuge nĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ gũkũ, what do you think about exposing my wife here on social media? Never. Your wife is not for limited. Ũguo ndikambie gwĩka vlog nake ũrĩa Tiga ndĩreciria? kũruta wĩra ũcio. Karĩ ũrecia no wĩna maitho. Sione chao za utupe, chao za okotwa, ushangae. Chao za okoto hapa. Ushangae. Ndomenye rĩu kwanza wamuonania gũkũ, ona mũgĩkahĩtania wage gũka nake ma. Yeah. Niĩ mũtumia wakwa rĩ, nĩtũhũragwo mbica, ona nĩ twĩpostaga. Yeah? No ti wa gũkoragwo nake social media, atinda akĩonania ciero hau. Ciero icio nĩ ciakwa cia kũhumbĩraga ũtukũ. Ĩĩ, na cia gũthathayaga rĩrĩa ndĩna stress. Do you think a woman can destroy you? Yeah. Maybe your wife. Yeah. Ona wĩ mũndũ mũnene. Yes. They are the best destroyers. Yeah. Nĩ he mũtumia. Nĩ ngũrire ingĩtio ngoma, nĩ njũĩ nĩkĩ ingĩtwara. He mũhunjia ĩ, na ndiũ kana nĩ ũrĩ wamenya ũhoro ũcio, no korwo nĩ ũĩ tondũ akĩrĩ o wa gũkũ ma industry-inĩ, nĩ mahĩtanagia mũno na mũtumia wake, na Sunday yakinya nĩ no nginya magĩthiĩ harĩa. Rĩu mũthenya ũmwe gũgĩthũka mũno mũno mũno, na kanitha rĩu ihũrĩte ũũ atĩ mũtumia athire harĩa mbere na akĩruta nguo ciothe, kiuga ĩno nĩ ngoma, ona mwamĩona kanitha yathirire ũguo. Arĩ mũrata wakwa. Ũguo nĩ Arĩ mũrata wakwa. Na kanitha warĩ Karagita. Naivasha. Nĩguo nĩ ũĩ ũhoro ũcio. Ĩ, na nĩ ndarĩrire mũno kande tondũ nĩ akuire. Nĩ ndarĩrire mũno na nĩ ndathire nginya mathiko. Ĩ. Ta imagine akũnina gũgũcuhũra hua ngai. Anjĩra atĩrĩrĩ, ti mũtumia ena thuruarĩ ya papo. Nĩ acirika arĩa maragwĩta mami. Kanitha wathirĩire. Hau hau. Na Ĩrathirĩire hau. Ona arĩ ũngĩ, arĩ ũngĩ, ndũĩ nĩkĩnyitataga andũ a mbere ndĩmahoere. Arĩ pastor ũngĩ, ũngĩ, mũndũ wothe wĩna thĩna wa kĩmũciĩ nĩoke ahoe. Mũtumia wake nĩwe warĩ wa kerĩ. Haiya. Arĩ hau. Ngai. Akiuga, ngwĩciria mũtinaigua. Ĩĩ. Ndauga thĩna wa kĩmũciĩ. Thĩna wa kĩmũciĩ. Nĩoe guoko igũrũ. Mũtumia wake nĩwe warĩ wa mbere. Ĩĩ ma. Rĩu reke ngwĩre brother. Mũtumia no akũ destroy ũthire. Niĩ ũguo kaĩ nĩguo nyonete. Nĩ ũkora ngwĩre kaũndũ ũtangĩrwo nĩ andũ aingĩ. Nona njera ici ci gũkũ gwitũ. Gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Cihũire arũme a kũigĩrĩrwo nĩ manyita twana. Ĩĩ nĩguo. Na maigagĩrĩrwo nĩ akao. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha matigane. Ĩĩ, mohetwo mĩaka 20. Mĩaka 20 na grife. Ĩĩ. Ona ndũronire ngathĩti-inĩ mũirĩtu agĩrĩte baba wao. Ĩĩ nĩ ndĩronire akĩmwĩra. Ndũnona? Nĩ kwĩrwo nderirwo ngũigĩrĩre. Nĩ kwĩrwo nderirwo ngũigĩrĩre nĩ mami. Atumia moyaga mũkwa, nĩwona mũkwa wa ngũ? Akaharũkia kana haha, agakoya na igũrũ ageka mũkwa ũguo. What? Ĩĩ ni gagathĩo gacucu. Gagathĩo rĩu akauga mbu. Ngai. Rĩu ona ndagĩtarĩ Ũcio athiĩ caitani wa. aka caitani arĩ ũ? Ngai, ona gatigũkĩigua ruo ma. What? Nginya ndaigua ruo. Tinda we. Nĩkĩo ngwĩraga ikara maica maku na ũikare marĩa ũkũhota. Na ndagũcokerera rĩngĩ, ikara maica marĩa ũkũhota. Maica ũtarahota tigana namo. Simon. Ĩĩ. Thaa ici ta rĩu ona niĩ ũguo ũnyonaga haha, mũtumia wakwa angĩtua gũka haha kwaria, mũndũ ũyũ na mwamuona haha, ĩno ĩkoragwo ĩ ngoma. No ndũĩ ona andũ othe nĩ monaga. Ndũngĩkanyona haha. Andũ othe nĩ monaga ũrĩa ũhana. We ti atĩ nĩ ũgĩkoragwo atĩ wĩ mũndũ biũ ĩ. No rĩu rĩ, nĩũĩ tondũ ndarĩ aroka gũtwĩra rĩ. No, no, na rĩu kaba, no, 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 na tondũ nĩ waiga nĩ egũka. No kũhithĩrĩra ahithĩrĩire. Wa Simon K. Ũkorire wĩra ũyũ. Ndakwĩra ũcio, atarabatarania maũndũ maingĩ. Arabatara. O gũkũrĩra tu. Ĩĩ. Nĩ ũguo. Woi, nĩkĩ, nĩkĩ, nĩkĩ? Kwĩca. Nyone, aya nĩ mambia kũmũhũrĩra Kwĩca, thimũ, ũka, kwĩca. tũkũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. President warĩ gũkũ Kenya ĩ. Akĩgĩa accident. Akiunĩka kũgũrũ. Ĩĩ, nĩ ndamuona. Wamuona? Makĩrwo nĩ mũtumia wake. Ta thiĩ wĩte andũ a mbari. Ndaigua nĩ ũrĩ mũndũ mũkonge. Mere. Ta thiĩ ũrũgame ũmere. Ta thaka ngune kũu kũngĩ. Kana njũkĩre njarie. Mũthuri ũcio arũgamire T V-inĩ. Mimi. Mimi. Sina mwingine. Sina mwingine. Ni huyu tu. Arĩ tũĩ nĩ akĩrĩ. Wĩtagwo mũtumia. Mũtumia ndũkanathake na mũtumia. Ngwĩciria ũndũ mwega nĩ Arũme arĩa othe marandĩrorera rĩ. Ndikwĩgua ũrĩa ngwendaga kuga. Uga tu. Kaba gũthaka. Na caitani. Ndũĩ caitani nĩ mũnine hinya nĩ Jesũ. Gũkĩra gũthaka na mũtumia. Ndangĩka ũndũ, caitani ndangĩkwanĩka. Na ũcoke ũmenye ũndũ ũngĩ. Mũtumia nĩ arĩ kĩndũ twĩtaga extra vote. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gwa mwena waku. Gũtirĩ. Mũrothi na mũtumia taũni. Taũni thaa mũgwanja rĩrĩa andũ othe mahiũkĩte ũguo. Auge mbu. Akiuga no amũtunya. Ũngĩhũrwo ta Ma Ngai ũngĩhũrwo. Na ni mũndũ irakũhũra, nĩ arũme. Ti ta me hakiri. Ĩĩ ndakwĩra. Matirenda kũ reason nĩkĩ ũrekwo. Kwanza thikũ ici nĩ irĩwa thikũ ici. Nĩkĩo wonaga niĩ, nĩkĩo wonaga Simon, na nĩngwĩraga mũno. Niĩ Simon nyendaga gũikara tũmaica twakwa ndĩ nyika. Ĩ? Na ndiguaga ndĩna thĩna. Ĩ. No event nĩ ngũthiĩ. Ona mabata ma andũ arĩa angĩ nĩ ngũthiĩ. No ũhoro wa mũngũtũko wa mũkururanio anga wa kĩ? Nĩ ũronire mũndũ ũrakuire kahiũ na kĩrĩkanĩro na arathecera mũndũrũme ũrĩa ũngĩ altar-inĩ. Ni agekĩrĩte haha. Nĩguo. Tondũ ũcio arathecire nĩ aramũgongagĩra. Eh, na ndakwĩra kũgonga kwĩ ruo ma. Ah, kũgongerwo kwĩ ruo. Gũtirĩ anga ũndũ ũcio anga wĩ ruo mũno. Eh, kũgongerwo. Nĩ ũkũruta nginya mũndũ muoyo. Nĩ kwanja gũtuĩkaga atĩ mũkũgongeri nĩ Kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Samido ndonire gĩkĩina rwĩmbo rũu handũ. No nĩ gũthaka kĩrathaka. Eh, Naitwa Egonga kutoka Nyandarua, napenda wanyama. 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 Eh. Nyamũ kana? Oh, ah nĩ ndanyita. Ndiakĩnyita nyamũ. Samido Ngai amũrathime. Ĩrandũmĩire 10,000. Ĩranjĩra mũthee ndiĩ ti kwĩrĩga aragambia 10,000 ka. Ngĩnjikie ĩmwe. Ndiakĩninire nĩkĩ wĩna ũrimũ. Hau hena twĩna thirĩ. Ona hĩndĩ ndathiĩte gũthiĩ ngũiga ũrĩ haha rĩ. Eh. Eh? Angorire gathibitarĩ kare. Nĩwona harĩa Blue Spring hau kĩanda. Naivas. Kũu igũrũ. Oh, Gwĩ thibitarĩ ya magego. ndamĩona. Rĩu nda angorire kũu. Akiuga na mũtikarĩhie mũthee nĩ ndĩramũrĩhĩra. Nĩ Nĩ nyendete Samido mũno. Nĩ njana njega. Na na gatutura. Jose. Ah, Jose. Ah, He's a Jose very great man. He's a good man. He's a good man. Na kairĩtu gake getagwo Joyce wa mama. Okay, ya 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 ya. No rĩu kĩrĩa kĩũru piũ ndikĩendete na ngoro yakwa yothe nĩ wa Jasari. Oh. Ah, nĩ kĩega mũno gĩtĩ. Eh. Nĩ kĩega mũno. Kĩirĩtu kĩu nĩ kĩega mũno. Nĩguo. By the way, I love musicians. You know, ĩno ndarĩ director wa Music Opera Society of I Kenya. know, I know. Eh, niĩ ndĩ guka wa ini. Eh. Ĩĩ. Na nĩ mahoyaga kĩrĩra. Na Nĩguo. ndirĩ ndeaga. Ĩĩ, na nĩ ndĩmeraga mũndũrũme aheagwo gĩtĩo nĩ kũiga mũciĩ wake wega. Mũndũrũme aheagwo gĩtĩo nĩ kũiga mũciĩ wake wega. Thaka na mũciĩ tu. Ũgacaria gĩtĩo ũkĩage. Thaka na mũciĩ tu. Mũciĩ ndũthakagwo naguo. Na nĩwe ndĩrera we mũciĩ ndũthakagwo naguo. Eh. Agana no tiga kuonia mũtumia. Mũtumia akuona ndarĩ na thĩna na waganu waku. Eh, No tiga kũmuonia. bata nĩ ũhithe. Agana no tiga kuonia mũrũme guo. Mũrũme guo ndarĩ na thĩna na waganu waku. No tiga kũmuonia. Andũ ũguo reke matige kwagana. Na arũme arĩa mwĩ haha mwĩna hakiri. Gũtirĩ mũndũrũme wĩ hakiri ũkomaga kwa mũndũ mũka nyũmba. Kaba mũndũ mũka oke akome gwaku. Gũkĩra we gũthiĩ gũkoma kwa mũndũ mũka. Nĩguo. No nĩ akorwo nĩ ũrĩ hakiri. No angĩkorwo ndũkĩrĩ ndwĩndire ngĩtinda ngĩkũria. No ũhĩtũkĩre ũguo ũthiĩte. Ũrĩtemwo rũteme tĩri. Ĩ? Ĩĩ. Mũtumia no aige arũme 60 na matikauma mamenyanĩte. 60. Ĩ. Kũrĩ wa ndwara, nĩ kũrĩ wa iratũ, nĩ kũrĩ wa thirarĩ, nĩ kũrĩ wa bra, nĩ kũrĩ wa njuĩrĩ, nĩ kũrĩ wa magego. Ona hakĩrĩ mũrata wakwa njiguaga akiuga nĩ athire gathabarĩ. Na nĩ gathabarĩ karaya we. Surprisingly mathire magĩcemania na mũrata ta rĩu niĩ tũthiĩ tũcemanie kũndũ nawe. No menye ti atĩ nĩ Nairobi. Kũnene. Tuoya gathabarĩ ka Naikuru. Niĩ ndoya gathabarĩ ka Naikuru. Ndakinya. We nawe ona ndũnauga nĩ ũroka ũngore kuo. Mũndũ, nĩkĩ ũreka gũkũ? Ta njĩra. Ĩ? Rĩu nani e mũrata wakwa. Ĩ. Athire na mũhiki nyũmba cia agendi. Me baranda-inĩ makiuma rĩ, rumu rĩ. Ĩ? Magĩcemania na mũka na mũndũrũme ũngĩ makĩingĩra rumu. Nakĩo kĩhiko nĩ gĩathira. Andũ maroranaga ũguo makageithania yes, yes. Haiya. Atĩ yes yes. Yes, yes. Yes yes. Yũza. Hau nĩ mbara ĩtahana. Yakĩ? Ĩ. Kawe uma kũ? Kaĩ itathiĩ kũu uma? Na mũthuri ũyũ nĩ aramenya nĩ mũtumia waku. Ĩhĩ, ona mũthuri ndoĩ. Ona mũtumia ũyũ mena mũrũme ũyũ rĩ, ndoĩ mũtumia wa ũyũ ũngĩ. Koguo mũthuri na mũtumia rĩ, nĩo mamenyana. Na acoke agũcoka nyũmba. Rĩu gũgĩthiĩ kũ? Kaĩ gũthiĩ nja. Ĩ. Kaũndũ kau Metagwo maita. Kaũndũ kau ndũgakoe no hũthũ. Rĩrĩa rĩothe ũkeheria Ngai in your life, That will be the end of you. Tũria Ngai ngoro-inĩ yaku. Nĩguo. Otherwise Ngai akũrathime. Amen. Ndakena. Hallelujah. Amina. Asante. Ndakena mũno nĩ. Asante sana baba. Thank you. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Namba ya Bishop Mankush Dr. Paul Kuria 0723905852. Reke ngwethere rĩtwa rĩngĩ. Eh. Marriage doctor. Ngũhe marriage kana love doctor. Life coach. Life coach. Oh. Yes, Bishop Mankush ĩyo nĩyo namba yake ya thimũ. Ũngĩkĩenda mwaranĩrie Yeah. no ũmũhũrĩre. Ũngĩkĩenda kũmũikia kanyamũ ũguo. Ah, no ũnjikie tu. Ĩĩ. Niĩ ndĩaga andũ. Ngũrĩa kĩ? Ĩĩ nĩ ma. Na andũ nĩo indo. Very true. Thank you very much and God bless you. We love you. We love you. Asante sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ na arata aitũ na customers aitũ. Ithuĩ tũrĩega mũno mũno makĩria twĩ haha na twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩ haha ndĩ na director na Mr. Kamori. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩraga mũkĩigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na ndĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya atĩ nĩ twamũrehera indo njega, twamũrehera maũndũ mega mũno mũno makĩria. Na nĩ mũrona thikũ ici director ndarahurũka, nĩ project after project after project. Tukauma na gũkũ tũgathiĩ kuma msingi tũgathiĩ Kithioko na hau mbere harĩa tũka Mũthũci tũgoka Kithioko ũguo, tondũ tũraugire mwaka ũyũ actually rĩu ngwĩciria ũrĩa twĩraga subscribers aitũ atĩ no nginya mũndũ egĩre na handũ hake, ti rĩngĩ nĩ mwaka ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti kana mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũno makĩria, orami-inĩ orami-inĩ ka icio nä thä ndaigua Kamori. Hey, haha nä mwaki na reke twambe tũgeithio nĩ Kamori na director na nĩgetha tũcoke tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Kamori, wĩ karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, ũkĩgeithia andũ aya. Mwiroreri wa Saimo KTV, nyambe ngũgeithie na ngeithi cia mwathani. Rĩu mwaka Saimo ti mwerũ rĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu twĩ kũnina January tũkaingĩra February rĩ. Ĩĩ nĩguo. Twĩ mwaka-inĩ. Nĩguo. Ndĩmere me karibu mũno. Ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno Saimo. Ĩĩ nĩguo. Na project ĩno ndiũĩ ingĩmĩhanania na ĩrĩkũ twendetie hau gabere. Ĩhĩ, nĩ yaga kĩndũ ĩngĩringithanio. Ĩno nĩ mwanya. Ĩno nĩ mwaki. Ĩĩ nĩguo. Ngwĩciria ĩno nĩyo project ĩrĩa tũngiuga twendetie tũhakanĩte na neighbor Aja, ndakwĩra na nĩ nyũmba ya ihiga thaka mũno. Ĩni koguo gũkũ kwĩna kĩrĩa gĩothe mũndũ eriragĩria Nĩguo. nĩguo aikare. Maĩ nĩmo maya, nyũmba nĩcio ici mĩena yothe. Ĩĩ nĩguo. Na thogora rĩrĩa ndĩrĩgĩcoka kũmatangathĩra nĩ marĩigua nĩ thogora mwega mũno. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmere maikare hau, director atũ take through. Ĩĩ nĩguo. Na kuma hau nĩ tũgũgĩbanga na ũrĩa mũndũ ũkwenda gũkũ ũrĩa ekwĩgwatĩra. Ĩĩ nĩguo. Ngwete ũhoro wa taitũ, taitũ ciothe Saimo ngwĩraga nĩ twamaheire. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ wothe ũninĩte mĩeri 2, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na taitũ yake. Ĩĩ nĩguo. Andũ a mũcingi phase 1, taitũ ciao nĩ hĩndĩ rĩu cirambia process, koguo nĩ njũĩ tũtanathiĩ mũno taitũ ciao nĩ mũndũ nĩ egwĩtĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ akĩiyĩre agĩkorwo na taitũ ya mũgũnda wake. Ĩĩ nĩguo. Yes. Asante sana Mr. Kamori na nĩ thank you nĩ ũndũ wa ndirĩ by the way ndirĩ ndaigua mũndũ agĩ complain nĩ ũndũ wa taitũ ona hanini. Actually ona andũ aingĩ ndĩrona marakiria balance, ta rĩu he mũtumia ũrakire, atumia ta erĩ kana atatũ gũkiria balance, ngĩmũtũmĩra rĩthiti ya mũico ndĩramũtũmanĩria na taitũ, magakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na niĩ ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain nĩ ũndũ wa taitũ. Director, ndũkĩgeithie rĩu customer ici ciaku. Rĩu Saimo rĩ, nĩ kũgeithia andũ aya aitũ Nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa mwathani. Ĩĩ nĩguo. Ĩ tondũ Ngai nĩ atũigĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ nĩguo. Onokorwo rĩu nanga nĩ o wiki o wiki tũtiragoka ũndũ, tũrakorwo twĩ hamwe. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia Ĩĩ nĩguo. na gũtũtwara twĩ hamwe. Ĩĩ nĩguo. Na makĩria Saimo o ũguo wiki ĩyo ĩroka, o ũguo ĩroka. Ĩĩ nĩguo. Kuga ti kĩndũ kĩnene kĩho. Ĩĩ nĩguo. Koguo Nĩguo. tũkera mũndũ ũrĩa wonaga kaũndũ gaka agateng'era, tondũ na icio indo iria iraima rita rĩrĩ nĩ iria ciĩtagwo mwaki mwaki. Ici nĩ mwaki mwaki ndakwĩra. Ĩĩ. Rĩu harĩa marĩgu. Ĩhĩ, kwanza rĩu ta haha ma. Ĩĩ, ndũracoke ũkiuga atĩ nĩ ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Ithuĩ nĩ tũrageria harĩa tũngĩka atĩa, Tũngĩhota. tũngĩhota. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho, makamera me karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Thank you mũno director. Ĩĩ. Nĩ ndona nĩ watũrehe bũrũri ũyũ wa iria na ũkĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ona nditindaga ngĩũrĩrĩria gũkũ atĩ wega wa gũkũ. Rĩu niĩ rĩu nĩ ndaũmenyire. Ĩĩ. Na ngĩũka ngiuga nĩ ngũikara gũkũ. Yes. Ĩĩ. No rĩu he mũndũ. Ta rĩu aima kuo. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu gũkũ ndingĩenda itherũ nakuo. Mwĩroreri wakwa, reke ngwĩre, ũguo mũiguaga director akiuga haha nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Na by the way rĩ, anga andũ nĩ mara invest mũno gũkũ. Ta rĩu tũgĩũka haha, tũgĩũka kũnyita the greater rĩ, he investment nene mũno ĩ hau. Mũno, hena mũndũ ũraka kĩganda kĩnene mũno. Hihihihi. Kĩganda kĩnene mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩretĩkia maũndũ marĩa ũranjĩraga. Ĩni, Ĩĩ. kĩganda kĩnene. Ndakwĩra. Ũgoke na hau mbere mbere kidogo. Na hau ũrorete na Kithimani, he mũndũ ũrakire kĩganda kĩnene. Nĩ ndakĩona. Still, na hena wĩ guoko gũkũ kũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Ũke ũingĩre na barabara ĩna haha ya Kĩthio ya haha, Kanyonyo. Ũingĩrĩte ũguo aikũrũka na hau, hena mũndũ ũngĩ ningĩ wakĩte ũikũrũkĩte na kũrĩa Kĩbaa. Mĩako mĩnene mũno. Ĩĩ nĩguo. Koguo Simon, ngakwĩra gũkũ nĩkuo the next frontier. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Na ngona atĩrĩrĩ, angona itonga nyingĩ cirorĩra na gũkũ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ gũkũ mĩgũnda nĩ affordable. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, Simon, na nĩ ngwĩra ta rĩu mũgũnda ũyũ, no igua mbei ĩrĩa tũrenderia andũ aya. Ta njĩra nĩho ũngĩona Rũirũ. Rĩu ona wagweta. Ta njĩra ona tiga rĩu Rũirũ, Angũriba, Gũtirĩ. Keno. Gũtirĩ. Makuyu. Gũtirĩ kũndũ ũngĩona na mbei ĩrĩkũ. Ĩyo. Saimo, kũndũ gũkũ rĩ, kwĩna maĩ. Tũtindaga tũkĩaria hau. Ta rĩu ngwĩraga he mũcaina wĩna haha, wahĩtũka Mwingi, ũrona kĩganda kĩrĩa mũndũ ũcio aigĩte kũu. Ĩĩ, nĩguo. Aigĩte o Caina na andũ arĩa andĩkĩte kũu. To kwĩna availability ya labour, power ĩkuo, maĩ mekuo, na ta wenda gũtũmĩra solar, iratũmĩka. Very Kũndũ true. gũkũ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Ndakwĩra. Gũtirĩ. Na tarĩu wagweta Mwingi, tarĩu he tũindo nyuma kũgũra Mwingi, na ndatũgũra ngaraithi gũkĩra ũrĩa ndĩragũraga na gũkũ ũguo Thĩka. Ĩni. Ĩĩ. Na nĩ taũni nene mũno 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 mũno. Mũno mũno. Kũndũ gũkũ finally, director, nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthama na kũrĩa. Ĩĩ. O ũrĩa ũnjĩraga nĩ tũrĩũka gũcetwo gũkũ rĩ, nĩ ndĩrona iroto icio nĩ cikũhinga. Reke ngwĩre Saimo, Ĩĩ, nĩguo. ngwĩraga ũhoro wa kĩndũ twĩtaga Nairobi Metropolitan Region. Ĩĩ, nĩguo. Andũ ũrangũinagĩra na nyamũ ĩyo, ona andũ ũthiĩ Google-inĩ, ũ download Vision 2030, o download plan ya Nairobi Metropolitan Region, ciĩ Google-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ũcithome, ũcigerere through, Ĩĩ nĩguo. Ũrore ta rĩu ũmũthĩ ũyũ Saimo, ũngĩrora raini ĩyo yothe ya Gĩtengera, Kajiado na Isinya kũu. Manga, ikũrĩte ũguo nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa Nairobi Metropolitan Region. Oh, nĩkĩo kwahingũkire ũguo. Ĩni. Na World Bank almost every year nĩ maheanaga mbeca cia kũhingũra What do tũtaũni you mean? tũrĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Region, na nĩ mbeca nyingĩ iheanagwo. Na ciũkaga gũkũ area ĩno yothe. Ta rĩu ĩno twĩ Machakos is part of Nairobi Metropolitan Region. Ta rĩu gaka gathoko wonaga o ũguo ga Gĩthioko, ũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ ũrigwo kana nĩko. Na nĩ ngwĩraga mbia iria ithiũrũrũkaga gũkũ every Tuesday na Friday, kũndũ gũkũ nĩ mbia nyingĩ mũno ithiũrũrũkaga nĩ andũ arĩa mokaga haha ahũri a biacara. Ĩĩ nĩguo. Koguo ngakwĩra gũkũ kũndũ ti gĩthaka, ti atĩ ũrĩa andũ meciragia nĩ mahiga-inĩ. Ndakwĩra nĩ iria na ũkĩ nĩrĩo. Ĩĩ nĩrĩo, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Kamori, we nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ njĩtĩkĩtie ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Mũrata wakwa, na niĩ nĩ njugaga nĩ thoni mũno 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 mũno, mĩaka ĩgũka ũkaugaga atĩ Simon atwendagĩria broti cia iganana na ndũrĩ ona kĩ. Ũkaiguaga atĩ na gũkũ nĩkuo gwakirwo makĩria ma go down marĩa manene mũno, nĩkuo kwĩna iganda iria nene. Na iganda nĩ nyonaga ta cikũragia kũndũ, tondũ ũmenye nginya aruti a wĩra rĩu mambia gũcetwo Ĩĩ, nĩ kũu. Mambagia gũka. Ta rĩu ngũkũhe a good example. Ta rĩu he handũ ũngiuma haha ũthiĩte na kũrĩa ema Oloitoktok rĩ, he handũ hatarĩ harĩ hetagwo Duka Moja, tondũ harĩ gatuka O gatuka gaka kamwe. Handũ haraihu mũno ta span ya kilomita 25 hatirĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tiga Duka Moja. He kĩganda kĩarehirwo hau gĩa thimiti, Saimo. Kĩganda kĩu gĩa thimiti kĩa revolutionizire handũ hau biũ. Ũngĩthi ũkore nginya tũnyũmba tũrĩa twakĩtwo twa gũkombora nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararuta wĩra kĩganda-inĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Tũmĩkawa tũwĩra, handũ hau hakahingũka, ona mburoti yo nyene ĩgakorwo ĩna goro mũno. Ĩĩ nĩguo. Ngũheaga rũgano rwa handũ hangĩ hena haha nĩ gĩthaka, hetagwo, tũhetaga atĩ harĩa kwa Vonza. Kwa Vonza, oh. Vonza. Kwa Vonza. Kwa Vonza na nĩ ndĩrenda ũgerere hau ũkiuma Gĩtui ũthiĩte Machakos, ũgeraga mũtitũ, mũtitũ biũ. Nĩguo. Ona nĩ kũndũ ũtangĩenda, then all of a sudden ũkaimĩrĩra ũkona mafrati manene mũno. Thaa ici niĩ rĩrĩa ndathiĩte kwa Vonza gũkĩambĩrĩrio, kwendagio ciringi 253,000. Thaa ici kĩa kwa Vonza nĩ mirioni ici. Na nĩ kũndũ ũingĩraga gĩthaka-inĩ ũkaimĩrĩra ũkona manyũmba. Na gũkũrĩtio kĩ? Nĩ kĩ? Nĩ macukuru. University ya KU, ĩngĩ ĩtagwo anga Sandĩki anga ĩrĩkũ. Colleges tũgoka hau, makakũria handũ hau. Ĩĩ nĩguo. So hĩndĩ ciothe wona maũndũ ta rĩu ndakwĩrire haha na haha, nĩ ũronire ĩno ĩrahingũrirwo ĩtagwo border control. Border control yokire hau twĩna mũkawa wa Thatha Hills. Thatha Hills, ĩĩ. Wonete tũmĩkawa tũrĩa tuothe tũhingũrĩtwo Ĩĩ na hau, nĩguo. ah, Miami, Twega ah, twega kĩ, twega. Na nĩ twĩna twa goro, kĩrĩa ndũgecirie atĩ nĩ tũkoma. tũmĩkawa. Yes. Handũ hau director no ũkome ũtarĩ na mbeca. Ndakwĩra ta rĩu kĩrĩa, haha haha hoteli ĩyo ĩmwe, ngiri icio 3 kũrara. Ĩĩ nĩguo. Ũtarĩte rĩu ũcoka wongerere gĩa kũrĩa na kira kĩndũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ kũndũ kũrakũra mũno, Simon. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Thank you director. Rĩu mũgũnda ũyũ naguo rĩ, twĩ haha nĩ ndona twĩ hakuhĩ na rami. Na Kithioko, booster ĩrĩa ngwĩciria ĩ Kithioko. Twĩ hakuhĩ mũno na Kithioko. Haha naho atĩa? Rĩu haha Simon rĩ, o ũrĩa tugaga Nĩguo. mathĩka rĩu ona nĩ moĩ mathaa, nĩ moĩ kira kĩndũ mũndũ twĩroragĩra. Rĩu tũraiga ũũ nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa ũra subscribe ira. Simon, ume Nairobi, ũhoe ithaa rĩaku rĩathiĩ mũno na nu na nuthu. Ũke haha. Ĩĩ. Na handũ haha nĩ mũraharaihia, tondũ ũmũthĩ nĩ ndarire niĩ kuma kwaria ma, niĩ kuma Thĩka nginya Maturĩ, ngwĩciria hũthire kĩndũ ndagĩka 50. Na ithuĩ nĩ twendaga atĩa, Simon? Twendaga kaba haraihe, ũke wone he hakuhĩ. O nĩ njiguaga mũkiuga ithaa, na ũmenye niĩ ndinoka ihenya. Nĩ harĩa itanacemania na kajam ũguo, korwo nĩ ndeng'erire rĩ, ndagĩka 40 ingiuma hau. Ũngiuma haha. Ĩĩ nĩguo. Simon, ngwĩre, ũngiuma harĩa ũhĩtũke taũni ya Matu, ũhĩtũke Kanyonyo, ũingĩre Gĩthioko, Ĩĩ nĩguo. Ũtanakinya Gĩthioko taũni, ũtanakinya Gĩthioko taũni, tondũ twĩ only 300 meters kuma Gĩthioko taũni, Ĩĩ nĩguo. He kona ĩ hau na he kanitha wĩtagwo AIC Mwatungo. Ĩĩ nĩguo ĩĩ. Rũgamĩra ha. Rũgamĩra hau, okorwo wĩna matatũ uga ũigĩrwo hau. Ĩĩ nĩguo. Wĩ hau rĩ, ona wĩrehete hũrĩra kamori thimũ, tondũ no gacĩre gũkwĩra ingĩrĩra hau opposite AIC. Ũkinye makinya maku 50 5. Wĩ mũgũnda-inĩ, Simon. Nĩguo ũyũ haha tũrĩ. Wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda. Simon, kũndũ gũkũ rĩ, wona mũciĩ Ũyũ nĩ mũciĩ, ũyũ nĩ neighbor. Ũyũ nĩ Ĩno neighbor. mĩciĩ ĩihũire haha. Ĩno nĩ neighbor. Eva. Iria nĩ thitima. Maya nĩ maĩ, nĩ ũrona tapu, ndikwenda atĩ rĩu ũrĩa ngwĩra maĩ, ĩno nĩ tapu, Simon. Nĩguo nĩguo. Wona ona ĩkĩrĩ ona mita, ndũgũkĩnyua burĩ, nĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ mweri. Simon, tarora nginya mandhari mau ma Rĩu nĩ ũrona nĩkĩ kĩngĩ ũrenda ma o ũrĩa ũnjũragia. Ngakũria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, nĩ atĩa ũtangĩkĩra? Gũtirĩ, rĩu nĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ. Thoko nĩyo. Thoko nĩyo ĩno haha. Wanjĩra nĩ na haha. O haha. Matu nĩ na haha. Mĩkawa ndakwĩra nĩwe, ona ũkĩte ona uge rĩu mwoka weekend kwanyu kamũgũnda na mũtirĩ mũra develop, gũka muone ha gũikara, Ĩĩ nĩguo. Gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, kũndũ gũkũ ngwĩraga Simon, nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Ĩĩ nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũngiuga ũkenda kwambia gũita mahiga rũciũ ũikare, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũita. Nĩ ũgũita. Koguo ũgitari wĩ sawa, nĩ kũraikarwo, mathukuru me hau, Kila kitu. borithi, ma supermarket, gũtirĩ kĩndũ kũndũ gũkũ gũta Gũtarĩ. Gũtarĩ. Koguo tũkera mũndũ wĩ hau, ũka, no wende kwambia biacara, wambia hau ũikare ha. O hau. O ha. Ũka ũrĩme, mũndũ ũrenda kũrĩma, na ta rĩu ngwĩraga kũndũ gũkũ irio nĩ ciumaga biũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno mũno mũno, na thogora nĩ ũkũigua. Ĩĩ nĩguo. Thogora nĩ ũkũigua, Simon. Ĩĩ, thogora Nĩ very mũbacĩrĩre. affordable, Ĩĩ nĩguo. atĩ mũndũ ũkũremwo ũtekwenda kũruta ũcio nĩ wakũre. Nĩ wakũre. Arĩa agwĩtigĩra. Ĩĩ nĩguo. Na ngwĩre, ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ biacara-inĩ ĩno, Simon, Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tũgeretie as much as possible Ĩĩ nĩguo. kũmĩkagi sure nĩ twahingia ciĩranĩro ci citũ. Tũtianaga rĩngĩ, ĩ, nĩ kũritũhire kidogo haha kana haha kana haha, no nĩ tũng'ang'anaga tũka make sure nĩ twahingia ũrĩa twĩranĩire. Ĩĩ nĩguo. Rĩu tũkera andũ me karibu mũno mũno na haha nĩ wona ti kĩwanja kĩnene, Ĩĩ nĩguo. Ti mburoti nyingĩ. Ici rĩ, ici katũrũ tiga wone ndekĩra. Ĩĩ. Rũcinĩ rũrũ ũngĩ ũkaigua twathira. Noguo rĩ, mũndũ ũkuona video ĩno, Simon rĩ, Nĩguo. nĩeke kaũndũ, arie na Kamori ona ihenya. Very true. Yes. Thank you mũno, director. Ĩĩ. Nĩ kuona nĩ watwethera handũ hega mũno. Kamori, Yes. rĩu niĩ nĩ ndĩramenya mbei, no nĩ ngwenda rĩu ũgwetere andũ aya Ĩĩ. nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũcererwo age kĩndũ angĩgwatia. Nĩguo. Ĩĩ. Mwĩroreri wakwa, nani ndacoka gũkũ Saimo K nĩ Kithioko. No gũkũ nĩ twendetio project cigana ũna. Ĩĩ, nĩguo. Koguo project ĩno tũramĩta Kithioko phase 5, tũgatinia 50 by 100, na twendagia mũgũnda hamwe na title. Ĩĩ, nĩguo. Mbia iria tũkũgweta, gũtirĩ kĩndũ mũndũ ongagĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũkũgũra cash, arĩa twĩtaga cash buyers, na nĩ twaigire cash nĩ ũgũre ũrĩhe mbia ciothe rita rĩmwe, Ĩĩ nĩguo. kana ũrĩhe na wiki 2, wiki 3. Very true. Mũndũ ndagetigĩre, akahũragĩra thimũ tũkaranĩria. Ĩĩ nĩguo. Tũkũmenderia 160,000, mũgũnda na title peke yake. 160 Kenya shillings. Yes. Only. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment, tugaga ambe ambuku na kuma 50,000, balance arĩhage kĩndũ o mweri, mĩeri 6 arĩkie kũrĩha. Installment buyer, tũramenderia 180,000, Peke na ũcio nĩ mũgũnda na title. Yes. Igua mĩeri 6. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ haha, mũgũnda ũyũ ti mũnene. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ ona video ĩno, Saimo K, nĩ ahũre namba itũ ya thimũ, 0715 99 9909. Mũndũ ũkwenda gũka site gũkũ, ona no wĩrehe, nĩ ngũkũhe pini na ngwerethere, tondũ ona mũgũnda ũyũ ũrakwo betũrũ no ithuĩ twendetie. Aya. Ĩno betũrũ ĩno ĩno ĩno. No ithuĩ mũgũnda ũyũ ti ithuĩ. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ wa tayari. Na mburoti iria ciothe Icio igutĩtie ciothe. Director, ndwanjanũri andũ mwahĩtĩirie, nĩ ndaririkana. Twagĩkwĩraga, Simon. Haha. Serious? Ĩĩ. Ũharerikĩtwo Ĩĩ, betũrũ? nĩ akĩrĩ twĩ Mũgũnda ũcio thutha. nĩ ndaririkana mũgũnda ũcio. Yes. Tũgũtangatha. Ĩni. Ĩni. Twokire tũkĩũtangatha, twaũtangatha hakĩgĩa customer ũmwe akiuga mũgũnda ũcio wothe. Akiũgũra, nĩ Ĩni. ndaririkana. Rĩu araka Akiuga betũrũ. mũtigatangathe. Na nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndonaga gũkũ nĩ gũkũ mwande. Ĩĩ, na kwanja gwakoretwo kurĩte mbura nene, twarũgamĩte nyeki Nyeki. ya Ĩĩ, nĩ tũkinyaga gũkũ. ndarikana. Ĩĩ. Ĩni. Ai. Koguo matwarĩrie mũndũ o ũrĩa twĩkaga, ũkaheo updated map, ũgathura, ũge commit, na mũthenya wa site tũgabangana, ũgoka ũkona site, Ĩĩ nĩguo. Nĩguo tũtwarithanie wega. Nĩguo. Yes. Asante sana, Mr. Kamori. Na mũgũnda ũcio no wakigwa kuma rami-inĩ, ũgũtara makinya maku mĩrongo igana ũkorwo ĩ mũgũnda. Wakĩenda gũka site nĩ ũkũhũra thimũ ĩyo 0715 99 9909. Director, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no gũtũrĩkĩria, gũtũrĩkĩria, Ĩĩ. tũhingie ũndũ ũcio. Ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ, Simon, kũmera marathimo. Amen. Ĩĩ. Asante sana, God bless you so much, na Ngai amũrathime, na mũthiĩ na mbere gũ subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana.